Ciatura nguyo irĩaga ng'umo. Rĩrĩa kweha na maũndũ magacenjia, mũndũ agarũrũkaga agebanga o ũrĩa mahinda mahana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo kwa mũthaki ũmwe wa mũbira ũrĩ ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ, athakagĩra FC Barcelona nĩwe Lionel Messi. Arakinyia mĩaka 33 ũmũthĩ. Na ithuĩ tũgakiuga happy birthday Messi. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, ndoka gũkũ nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ, na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni. Na tũkwambĩrĩria mohoro maitũ na gũthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa kwĩna gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Ann Mũmbi Waigũrũ, kĩrĩa kĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Ciũria ngũrani nĩ ciĩgiĩ ũheani mũru wa kandarathi o ũndũ ũmwe na ũbuthu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩyo ũkĩyumĩria na njĩra nene. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya ũgũri thĩinĩ wa kaunti ĩyo Carilas Otieno nĩauma na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa imwe cia kambuni ciaheirwo kandarathi thĩinĩ wa kaunti ĩyo, gũkĩrĩkana imwe cia kambuni ici nĩ cia aruna a hakuhĩ a ngavana Waigũrũ. I will read it again. I will read the whole paragraph for you again. The governor has violated, the, has violated Section 46 of the Public Procurement and Disposal of Assets Act 2015 by usurping the powers of the accounting officer in establishing an irregular tender evaluation committee composed of the governor's partisan staff, namely Pauline Kamau and Gishira Wayne, who take, who take directly, who directly take instructions from the governor. Is that correct? Chair, that is not correct. Okay. Carilas, I'd like you to explain to the committee what that document is and take the committee through that document and tell the committee what the document establishes. Chair, this document has a summary of the chairpersons who have been appointed on various evaluation committees for 3 financial years, that is 2017, 2018, 2018, 2019, and the current year 2019, 2020. Just to take through the committee the process of appointment of members of evaluation committees. Before any member of the evaluation committee is appointed at the county government of Kirinyaga, the procurement function takes the responsibility of consulting the various heads of departments through memos and some consultative to nominate at least 1 or 2 members who are going to be part and parcel of the evaluation committee. Once we get a full membership or composition of the tender evaluation committee, I recommend the full names, including the chairpersons, the members, and the secretary of the evaluation committee, who has to be the procurement professional in that scenario. So once I recommend a full membership of the evaluation committee, I send it to the accounting officer for his consent and subsequent approval. After that juncture is when a full evaluation committee is composed and it is appointed by the accounting officer. So this table just shows the chairpersons of the various evaluation we have had, and it portrays clearly that we endeavor to ensure that chairpersons and all members are appointed on rotational basis and it's on ad hoc basis. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mambĩrĩirie mĩbango ya kuongerera ũrĩmi ũyũ thutha wa thirikari kwambĩrĩria mwako wa Thiba Dam. Maugĩte nĩ marathumbũka mũno nĩ gũcenjia kwa imera kuona mbura ĩkoretwo ĩgĩcererwo kana ĩkaura mũno. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi arĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere na arĩ na ũhoro makĩria. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega. Mwaro nĩ waku rĩu ũtwĩre wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa mũcere. Nĩ ngatho Mũmbi wa Wanyoike no geithĩke ngeithi nyingĩ mũno kuma gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkũ tũgeithanagia Avai. Ũguo nĩ kuga mũrata. Kahinda-inĩ gaka twĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, no haha ndũgamĩte mwena ũyũ wa guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ kũndũ gwĩtagwo Mwea, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, no mwena wa guoko kwa ũmotho nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Na tũkĩte haha Mũmbi nĩ ũndũ wa ũguo wa gweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mũcere. Na ũngĩrora thutha wakwa kũringana na mũhũri mbica wakwa ũrĩa aragĩkuonia nĩ atĩ ĩno nĩ mĩgũnda ya mũcere, no nĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Ĩno ti mĩgũnda ya thirikari, nĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe makoretwo makĩrĩma mũcere na marĩmaga na maĩ. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona hena rũĩ rwĩtagwo rwa Gakũngũ. Rũĩ rũrũ nĩruo matũmagĩra kũrĩma mũcere naruo. No rũĩ rũrũ nĩ rũrĩa twĩtaga na kĩngeno seasonal, kuona nĩ rũhũaga rĩrĩa kwaura mũno, na rwahũa nĩ magĩkoragwo na thĩna kana wagi wa maĩ ma kũrĩma mũcere ũyũ. Na thirikari ica ikuhĩ nĩ ĩrakĩrugũririe mũbango wa gũkorwo magĩaka ndemu ya Thiba. Ngwĩciria nĩ ũronire tũnyitanĩire na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri etagwo Karanja Kĩbicũ. Karanja Kĩbicũ aumĩte gũkũ kaunti ya Kĩrĩnyaga na nĩwe ũragĩtongoretie maabitha a thirikari o ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya maĩ wa kuma kũrĩa Murang'a etagwo Joseph Wairagũ, na maragĩthiĩ nginya harĩa Thiba na marakorwo makĩrugũria mwako wa Thiba Dam, mwako ũrĩa ũgũkorwo ũkĩongerera ũrĩmi wa mũcere na makĩria ma ĩka 13,000. No nĩndĩrenda tũnyitanĩre na arĩmi a gũkũ. Kamũthuri nĩwe ngwambia nawe, ũka o ũgĩũkaga ũkatwarie no agĩũkaga, na twakinya haha nĩ twakora rũĩ rũrũ nĩ rũtũrĩkaga na njĩra ĩngĩ. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona, ũka haha, ũka haha, ũngĩrora haha nĩ ũkuona hena anake anake aya ndakora magĩtubĩra harĩa Mũmbi, na nĩ rũĩ rũratũmĩka nginya gũtega thamaki, ũguo no rũrakĩmateithia mũno. Makĩnjĩra marĩkia gũtubĩra magũthiĩ o marĩe, marĩkia kũrĩa magĩcoke o rũĩ mathiĩ na mbere na ndia. Ũkũrora kamera ĩrĩa, ũtwĩre rĩtwa rĩaku ũrũgamĩte oro hau, na ũtwĩre mamwe ma mathĩna marĩa mũkoretwo namo ma ũrĩmi wa mũcere. Ndona no mũcere waku ũkũrĩmagĩra, na tondũ ndemu ya Thiba no ĩrakuona nĩ ĩkũrĩka rĩ, mũkuongerera ũrĩmi wa mũcere na njĩra ĩrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Johnson Ndũmbĩ wa Mũgo. Njikaraga thĩinĩ wa Kirinyaga County na ndĩ mũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kũrĩa kũrĩmagwa nĩ andũ kĩũmbe, o mũndũ kĩũmbe, no nĩ tũkoragwo na thĩna wa maĩ wa karũĩ gaka getagwo Gakũngũ, tondũ nĩ kabwaga tũkaga gũteithĩka. No twĩna mwĩhoko maĩ ma Thiba ona makinyanĩra gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka, nĩ ũndũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩtũrũmbũĩtie na maũndũ mega. Haya, na nĩ wakorwo wanjĩra atĩ gũkũ nĩ ciĩbarũa mũkoragwo mumĩtaga nĩ ta njua kari kana ciĩbarũa cia mũcere, ũguo nĩ kuga atĩa? Gũkũ nĩ njua kari na nĩ ciĩbarũa tũkoragwo twĩ nacio gũkũ, na nĩ tũkoragwo tũkĩthĩnĩka mũno hĩndĩ ĩrĩa kwaga maĩ. Nĩ twagaga ciĩbarũa, tũgakorwo twĩna mathĩna amwe maingĩ mũno, no nĩ tũreboka thirikari yatũretera maĩ gũkũ nĩ tũgũteithĩka. Ona ũrĩmi ũrĩa tũrakorwo tũkĩrĩma rĩ, nĩ ũkũgacĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa thirikari gũteithania na maĩ acio mumĩte thĩinĩ wa Thiba Dam. Nĩ wega mũno na ũthiĩ na mbere na ũrĩmi. Reke tũnyitanĩre na mũthuri ũyũ nake, ũkorwo nawe ũrũgamĩre o haha ũrorete kamera ĩrĩa, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũhoro wa Thiba. Thiba Dam no ĩgwakwo na nĩ ĩgũkĩrĩka, tondũ nĩ tũronire nĩ yambĩrĩrio. Inyuĩ mwĩthagathagĩte atĩa, tondũ ũnjĩrire rũĩ rũrũ nĩ rũhũaga, na rĩrĩa rwahũa no mũrenda gũthiĩ na mbere na kũrĩma mũcere? Ha marĩtwa njĩtagwo James Mũrĩithi. Ithuĩ na ithuĩ arĩmi ene mĩgũnda ya gũkũ, ithuĩ tũkoretwo tũkĩrĩma na Gakũngũ, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa maĩ, no tũkigua tũkĩrwo nĩ andũ ma Kameme nĩ maratwerera atĩ nĩ megũkorwo magĩtũteithia na mĩena ya gũtongagĩrĩra maĩ ma Thiba, nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka na mĩena yothe ya mwena wa gũkũ gwitũ Mwea, vandũ vetagwo Kagio, nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka na ũrĩmi wa mĩcere ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ mũgũkorwo mũkĩongerera ũrĩmi wanyu rĩu, ti ta ũrĩa mũrarĩmaga mũkĩhokaga maĩ marĩa marĩũka na ma rũĩ, nĩ atĩ rũĩ rũrũ ona rwahĩa nĩ mũgũthiĩ na mbere na ũrĩmi wanyu kana? Ĩĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na ũrĩmi na tũkorwo twĩna kĩo biũ, tondũ kĩrĩa tũbataranagia gũkũ mũno nĩ maĩ, na tũngĩaga maĩ nĩ tũkoragwo na gathĩna, tondũ mĩgũnda ĩyo ĩikaraga ĩtekũrĩmwo ĩgakorwo ĩrateithĩka, andũ ĩrateithĩka na mĩena ya ng'ombe. No tiguo tũkoragwo tũkĩenda, tondũ mĩgũnda itũ nĩ itũ itũ na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩrĩma throughout. Na ndoka tũkĩrĩkia, no ũtwĩre nĩkĩ mũreka kahinda-inĩ gaka, tondũ ndĩrona nĩ mũrĩkĩtie kũniarithia maĩ kuma mĩgũnda-inĩ yanyu na mũkamacokia rũĩ, no rĩu ndĩrona nĩ ta gũce mũgĩtaga gũceha kana nĩ gũtema? Gũtema. Ndagĩka ĩno nĩ tũrakorio tũgĩtema mĩcere. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwambĩrĩria kwĩharĩria na mbegũ citũ, kũniarithia, gũcimba manatharĩ. Nĩgetha tũtayarishe manatharĩ tũite mĩcere nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩmi witũ wa kawaida tondũ kwĩna maĩ ma kũigana ndagĩka ĩno nĩkĩo. Na nĩ njiguire ũkĩaria ũhoro wa mbegũ gũkorwo ciĩna goro na mũcere ũgakorwo wĩna goro. Na mbegũ ndagĩka ĩno ĩ igũrũ tondũ kiro ĩmwe ya bizori, tondũ nĩ tũhandaga bizori gũkũ, no tũtukanagia mĩcere mĩthemba ĩrĩ, tũhandaga bizori na B, no rĩu mbegũ nĩ tũrenderio gũkũ Mwea na tũrenderio na thogora wa kiro 115, no tene tũragũraga kiro ĩmwe ciringi 95. Koguo rĩu mũcere wĩ igũrũ wa mbegũ. Ĩĩ. Aya, nĩ wega, nĩ ndacokia ngatho. Mũmbi, ngwĩciria nĩ wakĩigua ona magĩkenagĩrĩra ũhoro wa gwakwo gwa Thiba Dam ũrĩa ũkwaramia ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ waigua no maragĩcaya makauga harĩ ona tũmathĩna tũramahutia ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mbegũ, na no marakĩũria thirikari ĩgĩtuĩke ya kũmarũmbũiya. Ndakorwo ndakwĩra ĩno nĩ mĩgũnda ya andũ kĩũmbe kũrĩa mwena wa Mwea kĩanda, kũu nĩkuo gũkoragwo na mĩgũnda ĩrĩa mĩario ya thirikari ĩrĩmagwo mũcere mũnene na mũingĩ na mĩgũnda mĩnene. Na mũmbi ũtangĩkorwo wĩna kĩũria, handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina kuma itũũra-inĩ rĩa Mwea, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno, Wambui, nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ya ũrĩmi wa mũcere. Na tũgĩikara o ũhoro-inĩ wa mũcere, nĩ atĩ rĩu tũgũthiĩ wonjoria-inĩ kũrĩa onjoria arĩa makoretwo makĩenderia indo ngari-inĩ ciao barabara-inĩ ya Northern Bypass rĩu nĩ maikirie thirikari makĩũria ĩingĩrĩre thutha wa maabitha a kanjũ kũmahamũrithia kumia rĩenderio-inĩ rĩao. Rĩu makiuga matirĩ na kũngĩ gwa kwenderia, kuona barabara ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ ndũnyũ yao kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire. Mũringi wa Ngure nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa homa ya coronavirus gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũte mawĩra, onjoria aya meyetheire njĩra cia kwĩmathĩra ũboco, na kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 5 rĩu makoretwo makĩenderia indo ciao ngari-inĩ o haha barabara-inĩ ya Northern Bypass. Na ũngĩrora, o mũndũ arenderia ngari-inĩ yake, ũkĩhinga ũkoya mĩrigo yaku, ũgekĩra indo ciaku ngari-inĩ, ũkehera haha. Hatirĩ mũndũ ũraraga ho na hatirĩ kĩndũ kĩraraga ho. Onjoria aya maratarĩria thũgũrĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, kuona o ta biacara iria ingĩ nĩ ĩkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ, imwe cia iria maratarĩria. Ta rĩu niĩ ndĩna ngũkũ thĩnje, ngũthĩnjĩte rĩu rĩ, ngũkũ icio rĩ ciarara rĩ, rũciũ nũ ũkagũra? Hatirĩ. Kĩndũ ta cabbage nĩ kĩndũ gĩa gũthũka, kĩndũ ta avocado nĩ kĩndũ kĩreruha gĩgathũka, na marigũ meru nĩ mareruha magacoka magathũka. Na igũrũ rĩa macio mothe, kĩeha kĩrĩa onjoria aya marĩ nakĩo ũmũthĩ nĩ kũhamũrithio nĩ maabitha a kanjũ arĩa maramahamũrithia, na rĩu makiuga matirĩ na gwa kũrora. Marokire maraheana mĩkana, maraiga haha tũtigakorwo tũkĩenderia ho hĩndĩ ĩngĩ na twehere actually matikana tũkore ona rũciũ. Na andũ aya matigĩte gũthiĩ gwĩka kũruta waganu, magatiga gũthiĩ gwĩka maũndũ moru na kũu estate-inĩ. Mũndũ agacaria ngari, agoka haha, agathiĩ akagũra nyanya ciake na itũngũrũ na mboga ta ici mũrona tũkĩendia gũkũ, nĩgetha at least ahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Niĩ nĩ niĩ mami na nĩ niĩ baba nyũmba, nĩ niĩ ndegemeirwo nginya kũrĩha nyũmba, no niĩ na ndirĩ handũ hangĩ ingĩhota gũthiĩ gwethera ciana. Haha noho ingĩhota kwĩnyitĩrĩra nginya mũrimũ ũthire. Ũhoro wanakinya hau magakĩũria thirikari ĩingĩrĩre gũteithũrania nditimũrano ĩno ĩrĩa maugĩte makoretwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tũrakorwo twĩna sanitizers, tũra keep social distance, tũrakorwo na face mask. O customer oka nĩ tũmũheaga, actually nĩ twĩkĩra face mask nĩgetha attend customer waku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Nao matereba a marori ma thabarĩ ndaya nĩ matetete makiuga wĩra wao nĩ ũhotomete kaimana na nĩ marabatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Matereba maya maugĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mahinyĩrĩirie na njĩra nene, amu mĩeri 4 mĩhĩtũku nĩ marahotaga gũthiĩ thabarĩ 4 magĩtwara mĩrigo, no rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte na njĩra nene, amu ithimi cia mũrimũ wa COVID moimĩrĩra nĩ marekururia mũno na magakorwo matekũruta wĩra wao. Ndegwa wa Gathũngũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ ena ndeto ĩno makĩria. Gĩkĩ nĩ gĩthimĩro kĩa mũrimũ wa COVID-19 itũũra-inĩ rĩa Miritini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha kĩrĩa kĩigĩtwo gũthima matereba a marori a thabarĩ ndaya. Ceceni-inĩ ĩno tũracemania na Gathũngũ wa Iregi na Kamau wa Chege marĩ gatagatĩ-inĩ ka matereba arĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na njĩra nene gũtigĩrĩra nĩ mathimwo nĩguo gũkũrĩkana kana marĩ na mũrimũ wa COVID-19 mbere ya kwambĩka thabarĩ ciao. Ndanjĩrĩirie gũtereba ona mũndũ nĩ abenefitaga tondũ nĩ ũrahota kũiga kagĩna gaku ũkona nĩ ũraiga nginya tũbeca bengi kũringana na ũrĩa ũraruta wĩra, no kahinda tũrĩ ona kĩa kũiga ndũngĩona, kwĩna thĩna mũingĩ. Matereba aya maugĩte nĩ maratungatĩrwo na njĩra njega na ya mĩtũkĩ nĩ arigitani arĩa maratongoria mĩhang'o ĩyo, no kĩeha nĩ atĩ nĩ maraikara makĩria ma thikũ 5 magĩkamũkĩra maumĩrĩra mao. Ngĩhoya nĩ mongerere ndagĩtarĩ icio, okorwo nĩ gũthima mathime andũ aingĩ na marute matokeo kwa na ihenya nĩguo tũgĩkinya, okorwo nĩ twanjia thabarĩ Mombatha tũgĩkinya Maraba tũgakoragwo kila kĩndũ twauma nakĩo tũgĩbokera poti gũthiĩ nginya Kampala. To rĩu nĩ tũrona ona mũtũrĩre nĩ ũngĩthiĩ ũguo nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ, na rĩu tũgũkũbindika okorwo nĩ mawĩra tũtigane namo, okorwo nĩ mũndũ rĩu okorwo nĩ wĩra ũngĩ kana hihi agĩcoke gĩcagi anjie maica mangĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkundĩrĩtie tiribũ iria mathiaga kuma Mombatha gũthiĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda ũkĩringanithia na matukũ ma nahau kabere mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa maugĩte nĩ mahotaga gũthiĩ tiribũ itanyihĩire 5 o mweri. Kũringana na mũrimũ ũyũ ũke gũkũ gwitũ Kenya, maũndũ nĩ macenjetie mũno haswa kũrĩ matereba, tondũ nĩ ũrathiĩ rĩngĩ ũgakoraga rĩngĩ tiribũ iria tũrathiaga gwĩbokera kuma gũkũ gũthiĩ Kampala, mũno mũno tũrathiaga tiribũ 2, tiribũ kuma 3 kana 4, no rĩu ona kũrĩkio na tiribũ 1 nĩ ĩrakorwo ĩ hinya he mweri ũmwe. Okorwo nĩ tiribũ ũrathiĩ 1 ũgakorwo na ndũreteithia na njĩra nguhĩ, tũbeca tũrĩa waheo twa thabarĩ tũrathirĩra bara-inĩ, gũgatuĩka mũndũ nginya wa gũkinya ha kũhoya. Rĩu twĩna mathĩna maingĩ na njĩra nguhĩ. Nĩ maugĩte mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre yao, kuona amwe ao marĩ na makĩria ma mĩeri 3 matarĩ monana na andũ ao a nyũmba, kũrũmĩrĩra mĩkana ya thirikari ya gũthiĩ icagi-inĩ o hamwe na mĩtaratara ya thirikari ya kũhukia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Kuma rĩrĩa corona yaingĩrire bũrũri wa Kenya, niĩ ndirĩ ndathiĩ nginya ona kuona ciana ciakwa, tondũ ũrerwo wona wathiĩ ũgũthiĩ gũtuĩka ũgũtwarwo quarantine na nĩ ũrathimwo. Bamĩrĩ icio ciĩ gĩcagi na gĩcagi kĩenyewe cibũ erĩtwo kuona ndagakũhe time aripoti, rĩu ũgakora rĩngĩ ona kũrĩ andũ mena mĩeri 2 3 matarĩ mainũka, rĩu ũgakora ningĩ no challenges, tondũ nĩ wĩna bamĩrĩ nĩ ũrenda kũmona, ciana nĩ irakũhũrĩra, nĩ iroria ndadi kaĩ athire kũ, rĩu ũkona maica, ũkona corona nĩ ĩgĩũkĩte nĩ ĩroka nĩ ĩgarũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Na kuma thirikari yagathĩka watho, matereba a marori ma thabarĩ ndaya makoragwo magĩthimwo mbere ya kwambĩka thabarĩ ciao, rĩu nĩ makoretwo magĩthutũkanio nĩ mũingĩ. Ĩrore harĩa ĩgerie kũrora ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri wa Kenya, magerie gũtũrora ona ithuĩ, tondũ nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa gũtuĩka atĩ stigma njũru mũno, gũkĩgwetwo kaũndũ karerwo ndereba ndereba. Ta rĩu thĩinĩ wa mĩeri 3 gũtirĩ handũ ũrathiĩ na barabara atĩ nĩ ũkũrũgamia mũndũ mũka warie na ndũrĩ na ithaa, ona ndũngĩkorwo wĩna ithaa rĩa mũthemba ta ũcio. Atongoria a kĩama kĩa matereba a thabarĩ ndaya gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũnyitĩrĩra matereba aya, makĩria nĩ ũndũ wa ũkui wa mĩrigo kũgerera reri ya kĩrĩu ya SGR. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kuonania atĩ matereba a marori ma thabarĩ ndaya no mathiĩte na mbere na kwaga mawĩra, gũkũ mwĩhoko wao rĩu ũkĩrũgamĩra kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ kuma mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Tũthiĩ rĩu nginya Laikipia kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Laikipia nĩ ĩhingũrĩte ICU ya gũtangĩkĩra arwaru a homa ya coronavirus o ũndũ ũmwe na arwaru a mĩrimũ ĩngĩ arĩa mangĩkorwo magĩbatara motungata ma ICU thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral. Ventilator ithano iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 35 nĩ irĩkĩtie kũgathĩkwo ICU-inĩ ĩyo nĩguo kũmĩhotithia kũng'ethanĩra na riboti cia COVID-19 iria cingĩyumĩria gĩcigo-inĩ kĩu. Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩwe ũratũhinyĩria ici. Nĩ ICU ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral ĩrĩa ĩrĩtangĩkagĩra arwaru a homa ya coronavirus o ũndũ ũmwe na arwaru angĩ arĩa marabatara motungata ma ICU. Tuko na critical care unit hapa ambaye iko na vitanda 12 za HDU na vitanda 6 za ICU. Ventilator ithano iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 35 nĩ igathĩkĩtwo ICU-inĩ ĩno kũrĩa manathi 18 merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtangĩkĩra arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno. Tayari tushaweza kuwa na ventilator 5 na ventilator ndiyo changamoto kubwa katika nchi yote na duniani nzima. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima ICU ĩno, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte kaunti ĩno ĩratanya gũkorwo na itanda itanyihĩire 328 cia kũmĩhotithia kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Katika model yenyewe sisi Laikipia tunalenga vitanda 328, 328 isolation beds, na katika ICU lengo letu tunitufikishe in a minimum ya 10. Ona kũrĩ o ũguo, wagi wa ceceni cia gũthima andũ kĩmumu kaunti-inĩ ĩno nĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩranĩire kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahota kwĩgwatĩra ceceni yao ya gũthimana. Do we have a COVID testing facility ourselves? No. Although you know, we are working on something jointly with the national government. Oho thirikari ya Laikipia ĩna matanya ma kũgathĩka ventilator 5 thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere, kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wa kambuni iria ikoragwo mwena ũyũ kũhingwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19. Kambuni ya IPZ nĩ ĩmwe ya kambuni iria irũgamĩtie mĩhang'o yao, na kuona aikari aingĩ nĩkuo maramathaga ũboco wao kwa ihinda rĩrĩ, maugĩte matirĩ na wĩki. Ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari ya kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie aikari na irio iria igũkorwo ikĩmanyitĩrĩra matukũ maigana ũna. Wambui wa Njũgũna ena riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo itobereire iria-inĩ rĩa ng'aragu thutha wa gĩthagathago gĩa COVID-19 kwagagia Akenya guothe bũrũri-inĩ. Aikari kaunti-inĩ ĩno maugĩte kũrarĩra nĩ ũndũ mathiĩte na mbere na kũmenyera kuona kambuni iria makoretwo makĩrutĩra wĩra nĩ ciambĩte kũrũgamia mĩhang'o yao na ũguo makarika gĩkabũ-inĩ kĩa mathĩna na mĩtangĩko. Familia nyingi sana zinalala njaa hapa. In fact hapa ni kama tukisema kweli hapa ni kama slums za Kitengela. Na tondũ ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro, thirikari ya kaunti ĩno nĩ iguĩte makaya mao na ĩkamateithĩrĩria na irio iria ikũmanyitĩrĩra thikũ nini. Gavana wa kaunti ĩno Joseph Lenku akĩũria andũ a wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra mahinda-inĩ maya maritũ. Kubwa ambayo inatokea pakubwa sana ni madhara ama kuadhirika kwa watu kupitia mambo ya njaa. Mnajua Kitengela ni sehemu ambayo wananchi wengi wanategemea kibarua ya kila siku. Oho gavana nĩorĩtie thirikari nene kũrekereria ũteithio wa irio kũrĩ famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Ombi langu ambaye ni ya dharura ni kwa serikali kuu kuingilia kati na kutoa msaada ya chakula, msaada kwa wananchi. Gũkĩrĩ ũguo aikari kaunti-inĩ ĩno nĩ makenereire ũteithio ũyũ makiuga mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra o nginyagia ũrugarĩ wa COVID-19 ũkinye mũthia. Nashukuru serikali kwa sababu imetukumbuka. Ni ukweli kuna njaa, watu wanalala njaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho mũno Wambui wa Njũgũna. Nacio ciana na andũ akũrũ nĩ amwe a andũ arĩa matiganĩirio harĩ kwamũkĩra mahunjio nenda-inĩ cia kĩrĩu ihinda-inĩ rĩrĩ makanitha mahingĩtwo kumana na gũtuthũka kwa homa ya COVID-19. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ gĩa Shahidi Hub Africa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũngania wonia wa ahunjia na arũmĩrĩri a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ ciĩgiĩ mahunjio na kanitha rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ tũgũkũrehera mbica cia riboti ĩno ya ũrĩa andũ anini na akũrũ makoretwo makĩaga gũkorwo makĩamũkĩra ũhoro ũyũ wa kanitha. No tũgũkũrehera riboti ĩyo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ ma thaa 1 kana thaa 3, koguo no ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV tondũ nĩ twekĩra gaturumo mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tuma na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Wagaki wa Mũthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike. Tũcemanie rũciũ mathaa-inĩ o ta maya. Tindia wega na ũririkane wĩ wa bata.